Ndukahenio nĩ ũtheũku wa gĩthithi gĩake akĩringithia mũrũri wa ngũtha nyĩmbo cia ũndũire wa Aembu. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ti mũtongoria mũkenu na acokete mwena wa Makema gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti wa kaunti ĩno kwĩitũrũra. Mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCA na deputy tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Mathire ma Mbarire mokite muthenya umwe tu thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gucera Embu. Kindiki ahũrĩirwo thimũ mũthenya wa Juma nĩ ahũri a biacara meigweta taũni-inĩ ya Embu magĩkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cioha gũkua ũgitĩri na mendaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kindiki ohire thabarĩ atamenyithĩtie gavana thengia gũkorwo atĩ rũcinĩ rũu marĩ hamwe mũciĩ-inĩ wa mũnini wa President mwena wa Karen. Leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Mnanisikia? Si mimi ni jirani yenu hapa? Si mimi napitia hapa kila siku? Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Nengo mtakalinda pekere mvuto mtendili namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mtikakose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Thirikari ya Mbarire no ikoretwo ikiorota andu meigweta thingira-inĩ wa iregi arĩa maumĩte Embu ta gĩcunjĩ kĩa mathĩna marĩa marahotomia ũtongoria wake na marenda kũmũthararĩria ndama cia gũtetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ũmwe wa atongoria acio nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto Dennis Itumbi. Kindiki no erĩga kwĩra aikari a Embu atĩ rĩrĩa maramũbatara matiagĩrĩirwo gwetha mũtongoria wa gĩkĩro o gĩothe kũmanyitithania, ũndũ ũrĩa wataũrirwo ta mũbango wa gũcambicũra kĩũga kĩa gavana. Mwimba wa kujidunga hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo, sisi hatutambui. No ang'ethanĩri a Mbarire maroiga atĩ ici nĩ thari cia ũteti araikia thutha wa kũhutatĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Embu. Gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũratuĩka atĩ gũtũmĩte arũmie ũtungata wa kĩama na wendo mũingĩ gũkĩra gũithĩrania wĩra wa gavana. Maita maingĩ ona arerwo atĩ nĩ rĩrĩa atakoragwo Embu na nginyagia rĩrĩa Kindiki arĩ taũni kwĩna ũhotekeku mũnene Mbarire ndarĩ hakuhĩ. Gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana gũtũmĩte akuhĩrĩrie President William Ruto, ũndũ ũrĩa rĩu ũrarigithia angĩagagio atĩa President atekũmũgitĩra. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi, but msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tembe tekerani mwambe tekeria wewe na ugangu mwaoka kondevia mumere titwetekera bara Embu County na titwekikira watu watukosee heshima. Niramera come baby come, nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana. Mimi nilionya gavana nikamwambia unatumika vibaya. Wewe unatumika vibaya na serikali. Watu yako wananyanyasa wakilia, unakuja kuwasomea. Unakuja kuwaambia shame on you. Sasa wao wameona your incompetence pia kwa serikali, you are not delivering. Sasa you are damned if you do and you are damned if you don't. Na kwa sababu nimesikia unapanga kukuja wa Monyoro, mimi nataka kukupea habari. Mimi ndio niko na funguo ya wa Monyoro, kwa hivyo ukuje kwangu kwanza. Athathaũria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kĩama-inĩ kĩa UDA makĩria makĩrongoreria atumia nĩ ũndũ ũngĩima Cecily thayũ. Ũrĩa warĩ ngavana wa Meru Kawĩra Mwangaza thengia ya gũkorwo athamĩire kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa kũmũhamũrithia wakinya, mũbango ũyũ warĩ na irathimo cia UDA. Seneta wa Kwamũrwo Gloria Oruoba onake aragwĩrĩirwo nĩ ithanwa rĩa kũmũtunyũkithia gĩturwa gĩake thutha wa wĩhokeku wake gwĩkĩrĩrwo nganja na rũri rwa rũcamiũ rũrĩa rũharĩrĩirio rũrĩ rwa ngavana Mbarire rwanĩkĩirwo mũingĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki o mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa acemanĩtie na atongoria a Embu Karen. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... How is that possible? It's not possible. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.